alcoholism unyui wa njohi na riu ngwenda tuongerere hau uguo na maundu mau mere no marehe instability thiini wa mucii by the way na tukirigi maundu mangi mothe niguo turore nginya ora maundu mau macangire kindu gitwo mathina ma meciria na kindu gigwitwo unyui wa njohi no menye nginya thaa ici atumia ni maranyua muno makiria nginya kuri arume so ni tukurora situation icio ciothe na tutira judge turaria situation uria a ground nigetha tuhote gukorwo tukimenya thina wiha na ririkana solution no twenda muno kuheana solutions na ikoragwo kuo no we have to talk about these things nigetha mundu akorwo agikimenya na ririkana tugithiaga na mbere cha muona muhotani ukunjira nigetha ngogi kimunengeria shekeri ciake haria thini wa *317# wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na ugacagura between box number 1 all the way to box number 5 na hena nginya ciringi 500 hau thini ukorwo wi muhotani wa shekeri icio na mundu ria wihotanire thini wa ikereka riri egwitwo atia nigetha tukorwo tugikiaraniria nake rucini ruru rwa umuthi the winner our third winner tondu thini wa ikereka riri twina ahotani eri uyu ni wa kaigana ni wa gatatu tumana ahotani ana kugo tuthiete wega tumanengerie Judy Wanjiku niwe wa gatatu Judy we mwega hello de mwega we mwena uriku radire sitheka thika kuhana atia guku uti na uru mwithayo fiu muno ni kurokire heho ria guku Nairobi guku nginya kuhana kura yo na guku kwina kahehoko kai ta makadia menyo ria guikaire niki wikaga kou guku de wira ndejagia tu gasi o gasi ni njega yo thiraga etabangiirwo nyu mukoragwo mbeca-ini hingo ciothe ndakwira ara thini wa *317 ni warikaho mani nyuma ho ugwikirite cigana ngwikirite mana maite aya hau gathanduku kamwe namba 5 na mbeca wona cigana ni ndona 130 that's good money riu we kuma ha nginya December ni ndi sawa kabisa mwabanga gubanga wi mbere ni thank you very much ngigo riria ngangirio muthenya wina thiku 130 cia kuwiria ndakwira no 130 thank you muno no gitinde wega aya undu murenda cokia ngatho asante sana aya thank you all right haya ndigicokerie nigetha na sample feedback kuria mwena wa Facebook kama wamo yaraiga ni too much jealous andu ni maraiguanira woiru muno haya cheating ucio ni Anwaitherero Jerry immaturity unsubmissiveness irresponsible disrespect and ego ucio heanite nyingi na which na nitukwari horo ucio wa kindu gitwo ugima tondu reke ngwira aikohe kindu gibataraga ugima ni kindu gitwo kihiko Hoswell ni gatho ni gutwerera iga ni kwihithanira andu ni marehithanira muno ati ni arume kwirorera nyash makaga kuiganira na ciao acio ni marwarire mwihuguro weterera matikehugura kwirorera ni wega no ukinyuke ikinya no njiguaga tahakiria njano maheni maingi lack of communication ego na kujipenda lack of trust respect and communication na tuna feedback nyingi muno makiria no hena maundu mareyumiria ta insecurity immaturity maundu ta mawuguo bull ni tugucokerie tukaiga tucoke haria haure umaretha turikiririe tuthihe mundu gwitwo Queen Mary tumari nigetha tuture ndarika tukiuga nigetha na ithuĩ tuture guku kihiko-ini he maundu maria matumaga kilast na ni wega mundu ndukahikie kiria physical ndukambe kuhikia physical ungigwa maundu macio hau maria ri gutire mundu wauga ati atigania na mundu wake ni gukoni ageire gapoti ati mundu wandika uguo ndahikitie brata me akiga gapoti gutire mundu wauga ndahikiire mundu we mwanake akenjia gutunguha akenjia kumia mbuita ici ndiraumia gutire mundu wauga uguo mararirio horo wa real issues na wahutia nigetha ndikiria undu gatiriri kira kia bata muno na warora mundu physical tondu tirauga ndukarore physical ni kindu kia mbere tondu tutire na imatha ma gutariria tuge wendo niki tondu ona mandiko ni maugire wendo ndungihota gutaririka iki undu kira wiguaga ni urona mundu uguo kaigua he butterflies uraigua no icio ikoragwo ire kiambiriria gia kugucia ni tondu ndungitura wigua butterflies mutingitura na mundu actually mwaka ugithira cikoragwo ithirite na igathira riu ona wabagia kuigua ndubia iho iki undu kihona kiundu karigwa ati ndite tuire kundaiguaga tene niki kiangiaga koguo ri nyongerere hau he mundu wa gweta kaundu very important ugima wa mundu ni wa bata muno maturity tondu tuga kuri andu ni akuru no ti agima kuri mundu uhikanagia ni gukura miaka ni thire no ndari aragimara amenye mundu mugimari ni akona wisdom ya kumenya what to say
when to say Yes. and when to keep quiet and when to keep quiet. Na niho kwenda gutuga kwi Queen Mary ngori atiriri kihiko ugiuga ni focus na tu maundu tunini ri na ni tukwaragia na my producer haja tukaiga atiriri kaingi na bull ni ukunjitikiria njuge u ihikio ituragio ni atumia Well, yeah. hena gicunjĩ kĩnene mũno tondũ na kwĩrĩtwo mũtumia ũrĩa mũgĩ rĩ akaga kĩ mũciĩ na kĩ nĩ moko make kandĩkĩ na moko make nake ũrĩa mũkĩigua gaka atĩa akaumomora nĩ hakinyaga handũ you need to focus on the bigger issues he tu maũndũ ũtiganaga natuo na ndĩiga mũthuri ndarĩ na role yake ya gũplay but in a marriage nĩ rĩmwe nĩ gũbocagwo mũtige kũrora mũtige wana by the way yes mugimare nyambe njugi atiriri ni wendo ndi uringithanagia na ice cubes ice cubes ciana melt ya melt ndi athira niguo the same case with wendo wana melt na witikirio melt no wathira na ndakena muno ni tondu weroreria itu ni ndaigua ni tutwaranite o wega tujite wega biu na kindu kimwe kiritumaga ona mutumia ucio age hinya nage mayo nage guthie na mbere wega ri ona akiakaga mucii ri ni trust issues na trust issues cirehagwo ni maundu maingi matiganite wa mbere ari maheni bwire nyingi muno njiguana na guku nja ya atumia makiririra kihiko kiao ni maheni a man ni arakuhenia na maheni ni mokagira maundu-ini maingi ndurenda kuga kuri ori ndurenda kuria undu ndurenda gwikwa ata maheni wa keri thiri andu mena thiri nyingi muno and especially men ukona muthuri ni ahikanirie sorry to say thiri icio ri mutumia agacoka agoka agacimenya thiri cia gukorwo na utonga waku na nakuu thiri cia gukorwo na muciunge kando thiri cia gukorwo na mwana turathie handu hangi turathomithio ta atumia na ni wega atumia ni maraigua muno turari na ruya fulani we wakiri na aramakia atumia aramerete na turerwa atumia muthuri waku angikuona ena ciana 40 na kuuja angikua ciana icio ciothe no nginya irithi kiria kirari ona niguo ona constitution niguo yugaga no ni atiriri thiri ici cia muthuri basi ndugioke okiuge gukira gugikorererwo ni kunyitwo ni stress hindi iria mwihari ugu na wikieha-ini ugicaka ya muthuri waku niguo roka kunyi ona wonaga tweyumiria kare okona ona kare ona haria mutaranjira kare ni kamburu no he uri ongirwo ni kamburu giaca mutumia rira guguritho bakaigura kono uria riu trust ni iraga mission tondu wa maheni thiri nyingi lack of intimacy lack of intimacy hakuna intimacy ni kidogo madhaa maya ti na intimacy ndo ni iraga ni tondu wa mbere wonyui wa njohi uroka wi muriu ukagwo riri ukangorota intimacy ngumionera ku na ni ndatinda ngithamba maito ta mana ngwetereire mucii ndatinda ngitandika tutambaya kuri uguo ngwetereire muthuri wakwa ita wi mutumia uyu uragiaka mucii na moko make agagieterera mundu lakini intimacy hakuna manyumbani na nire tuiga intimacy ri by the way to guthie ti kurikireria horo kuria thini wa ni kwaraniria it's a simple to maundu tu ugakinya tene tukaraniria ngakwira maugwi makwa ngakwira uria ndatinda ngakwira uria ndirenda ngakwira be there for each other nire mwenye there's a couple that I really envy kuma gwetha hato marorera batenda maundu mao makiandikwo no Queen Mary ni amwe you know guys a very beautiful thing ucio ni makinyaga makaruga na age muthuri athuri makinyaga mukanja kurumanira na muthuri mama no ni njuga ati ami ko karumirira mukurire it's a good thing yeah it's a good thing but ifataraga tene makurire maratwara na kwa nguku na kwa ng'ombe tugecirie ni hindi marambia maambirie tene na nikio wonaga ona ni ukora muthuri akuo muthi mutumia agakua next week tondu andu acio maturite ukuo so ni teindo kinye tene rekei tukorwo twi there for each other tondu uria ndirabiru tiguo mburu araburuta muthuri wakwa kuguo ni urabatara gukorwo wi there for me okay another one ile koretwe kirehe thina breaking of promises njiraniro iburu it's like the government it's like the government tenga unatenga wacha tusiende hiyo route tafadhali sababu tusiguze mlima hata kutura kwendete usiguze hata inchi siguze mlima tafadhali mlima kwanza niguo mwehere usiguze hata inchi ona kinya left bali usiguze
Rĩu makĩnjĩrĩra wanjĩrĩra. No waithire akiuga atĩrĩrĩ, ciĩranĩro na maheni nĩ itwaranaga nĩ waigire. Nĩ Joyce wa mama. Maheni Asante mauna. wa Jasani. Maheni maragĩtwarana na mbũri. Na ciĩranĩro. Wagĩtũra ũnjĩre nĩ ũkũnyenda. Watura ũnjĩrĩte nĩ niĩ wiki tu. Gacoka ngakora tũrĩ atandatũ. Twĩ hamwe. Ngũtũra ngwendete nginya tene na tene, breaking of promises, you know. Woiba rũcinĩ wanjĩra nitakufanyia. Lakini kesho kutwa miaka 10 miaka 20. No iguire mũtumia ũngĩ ndĩraiguire akĩnegena mũno. Miaka 30 kĩhiko-inĩ na tũrĩthereirwo ũndũ ũmwe na ndũrĩ wahinga. Ona atĩa. Ona ũmwe. Ugacoka kuona mũndũ roka urakwenda agagwĩkĩra in a day. Rĩu ũcio nĩ ndũgũthio nawe. Ndũgũthie. Ũtũire wĩra ũndũ mĩaka 30. Nĩkĩo ũraigua complain nyingĩ mũno na SDG goals. The 2030 cikahinga in one day. Athuri nĩ maranegena na nonsense. Ndiũĩ kana nĩ wĩiguĩte. Athuri maroiga nĩ megongewa bibi. Ate? Nĩ megongewa bibi. Ona he mũndũ ũtwĩrĩte atĩ ni kugongewa na kugongeana. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ kugonga rĩ kĩroka nĩkĩ kĩratũma mũthuri biũ weterere ũgongerwo mũtumia. Mbona kugongewa nĩ kuerwo mũtumia. Kugongewa Ndiwe mkiwa si kugongewa kwa mayai. Si kugongewa murango. Si kugongewa murango. Na rĩu nĩ ũndũ wa kĩ tũmaũndũ tũu tũroiga. Watuĩkire wa maheni hĩndĩ ciothe. Gũtirĩ mũtumia waku agakũria ũndũ ũmwĩre ũrĩa kũrĩ. No anyita watuĩkire wa wiru kwanza nĩ wĩingĩhĩte mũno. Ndakĩna mũrore witũ wiru nĩkĩ tondũ mburu oiga atĩrĩrĩ haha ndahikirie mũirĩtu mũna tondũ ena mbeca kana nĩ mũthaka kana kĩ. Ũgakora rĩu andũ nĩ maraiguanĩra wiru, mũtumia nĩ araiguira mũthuri wake wiru nĩ tondũ nĩ atheremete kũmũkĩra, mũthuri nake nĩ araiguira mũtumia wake wiru nĩ tondũ nĩ atheremete kũmũkĩra. Wiru nĩ ũrathũkia mĩciĩ mũno. Na rĩu rĩ tũhikanagia nĩgetha tũkũranie by the way. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ harĩa mwahikanĩirie no tiho mũrĩ thaa ici. Mburu harĩa mwahikanĩirie tiho mũrĩ thaa ici. Kuoguo mũtumia waku nĩ arabatara amenya atĩrĩrĩ nĩ mũrakũra. Nĩ atige wĩiru ũrĩa warĩ atĩ arona nĩ wambĩtie kũgĩa nyasi. Mũtumia nĩ arona mburu nĩ arathakara, mburu nĩ ambĩtie gwĩkĩra wega, mburu nĩ amenyete maũndũ. Tondũ gũthiĩ kũingĩ nĩ kwenda kwingi kuona mingi. O ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmenyanaga na andũ no ũgũthiaga ũgĩkũra. No rĩu mũtumia waku arenda o harĩa muoimĩrĩire hau niho arenda ũtũre. Ngwenda ndeherere aspect ya mamwe ma maũndũ marĩa of course maũndũ nĩ maingĩ but aspect ya kugeria gũkiranĩrĩria na kugeria working on each other. Kenya mbere miuge na gĩthũngũ. Te kurutanĩra wĩra kana tumenye mawonje maitũ mahano strength citũ ihano na angĩkorwo tũkwenda gũthiĩ rĩ tũgũthiĩ tondũ ngwĩciria thaa ici rĩ there are so many options na rĩrĩa twĩ ona survive twĩ mode ya ũteteire 1 2 3 go azini wetagĩrĩra kaũndũ kanini wĩkwo ũguo umere na thikũ ici andũ matiracoka kwao especially wa dada no in fact athuri nĩ wahũthũ thikũ ici wewe niĩ ngĩgaikia kĩrĩa thaburia ciakwa cia enamo igũrũ wa rori stainless na igatoka ici ingĩ you know na non-stick ingĩgakuya igũrũ we nĩwe kĩ nĩwe mũhũthũ. Do we need to develop patience kidogo, forgiveness, kumenya ona niĩ ndirĩ perfect tondũ ngwĩciria he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga ihiko tene cikare. Ndirauga he maũndũ marĩa makiragĩrĩrio marĩ mega, of course not, but because do we have many options na tũtirĩ na wetereri na tũtirĩ na kuohanĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ wakinya harĩa ho tondũ background itũ nĩ thothanu. Childhood trauma o harĩa twarĩ hĩndĩ ĩngĩ tũreretwo maica ma suspicion. Gwĩkũanĩra nĩ mwĩkũĩrwo mundu wothe andu aingi maturora ni ekuirwo maretwo maica ma gwikwa. No in fact we are being to treat everyone like a suspect. Ginya ni wikwaga to ni ure ini ati oguo ndiraigua ndiwe ndiraigua tight ginya we mwenyewe unajishuku ni urejishuku we mwenyewe. Turi na society ina maica ma gwikwanira na no ginya tuthomore meciria macio ma gwikwanira thiini witu. Mundu anjie ku develop we mwenyewe haku personally we mwenyewe wanjie kwĩwakĩra on yourself. Wauga arume nĩ maragia na thiri no tondu maica marĩa marerirwo nĩ macio ũrĩa mundu akorire kwao gĩcagi milenio ĩno tũrĩ milenio nĩ wehire mũno twakorire maica macio ma gwĩkwanĩra ona gwitũ kũrĩa tware andũ aingĩ kũrĩa twarerirwo mĩciĩ gwitũ tutikorete nĩ andũ anini mũno marerirwo ihiko-inĩ marona muthuri na mutumia mami na baba mahingũkanagĩra
you know Yes. onaga baba aroka weekend inyuĩ no karendio mũkũigua kaina rwĩmbo agacoka agathiĩ by Monday. You even don't have an idea. Na rĩu kĩrĩa gĩcokete gũikio gũkũ mĩtandao-inĩ marriage is a scam. It can't work. Na nĩkĩo ũrĩa kĩũria kĩa bata mũno ndĩrenda kwarĩria andũ andĩmĩra atĩrĩrĩ. Yes, no decide na mũndũ waku tondũ marriage ndĩakagwo nĩ mũndũ ũmwe. Hau rĩu kĩhiko gĩakagwo nĩ atumia. It is not the truth. Kĩhiko gĩakagwo nĩ andũ erĩ. If one person is not ready to build, ona tũngĩtũra tũmũteithagia atĩa, mũgũtũra na mathĩna. But if both of us nĩ twĩharĩirie tukauga atĩrĩrĩ, na rĩu niĩ rĩ nĩ ndagimara ndauga atĩrĩrĩ na ng'ania rĩ ndwĩta rĩu kwĩ mĩario na andũ maranagĩria ĩkaga ũgima. Andũ nĩ makĩra handũ makĩrana atĩrĩrĩ na nĩ njĩraga athuri ũguo. Ũria mũtumia wakwa atĩrĩrĩ mweri ũcio nĩ maũndũ marĩkũ ũraiguire ndĩrakwarĩrio tangi ũngĩenda ndige gũcoka gũkwarĩria. You know, na wewe mũtumia rĩ tiga kuga atĩrĩrĩ nĩ maũnjaragĩria atĩa tarũ yũrũ tuĩku ũgua atĩa ta kanyũmba ka ngui tiga mĩario ũraguaga atĩa ta matumbo matumbo kuota. No, address, you know, don't attack tondũ tugaga atĩrĩrĩ tiga nĩ ũraita na matharĩ he nyamũ thĩinĩ wa cancer twĩtaga atĩrĩrĩ makinya mana na gĩthũngũ ciĩtagwo the four apocalyptic horses. Ate hundo hau ndingĩhota gũcokera kiugo kĩu ingĩcokera nĩ ngwĩka atĩ nĩ thĩinĩ wa counseling level inya iria itũmaga mĩciĩ ĩgwe na andũ matigane na ethire. Ya mbere ĩtagwo criticism, go criticize mũndũ. You see mũthuri acererwo rĩ handũ hambe ũmũria atĩrĩrĩ mũndũ wakwa wacererwo kũ, na nĩ njĩraga atumia tigai gwĩtaga athuri ithe wa ng'ania. No baba nani ndiũĩ kĩũndũ kĩu kũrĩa kĩaumire ĩtaga mũndũ rĩtwa rĩake tondũ ciana Jose Kama Mwangi tiga gwĩta ithe wa gĩthogonde uma kũ aca nauma gwĩtwo Kama na hau Chamo etwo Chamo na hau coke wĩte ithe wa Kĩnyanjui nĩ agũthiĩ na hau aretwo tũcoke gwĩtana mũndũ etage mũndũ wake na rĩtwa rĩake. When you are addressing each other tiga rĩu nĩwona anga wa Mwangi ũranjĩta wa Mwangi wao wa Kĩmani rĩu aca address mũndũ na rĩtwa rĩake. Kaũndũ kau nĩ gatũmaga rĩrĩ mũgĩe na connection ya harĩa mwambanĩrĩirie. You know ũcoke ũhote handũ go criticize mũndũ rĩ criticize the issue. No, before you criticize, abai mo address. Nikio yota ona tangĩteithĩka ũrarĩ na ngiri igana tũthiĩ kũrĩa ũratwarire nĩ irakĩrĩirwo nĩ maraya na hiki na kũu. No tamũria atĩrĩrĩ na tondũ ndakuonete na mbia rĩ reke twarie wathire atĩa nona tondũ mũndũrũme ũngĩmwatake na maũndũ marĩa tondũ gwithu kũrĩ maũndũ tũkoragwo very sensitive namo, very sensitive, very sensitive namo. Ta ingĩthiĩ njĩke ũndũ ũbĩrũ nyone nĩ wathekerera rĩ I am telling you next time tondu ndahota gugabirwo I cannot tell you. Tari ingigura ngari yambie kuhora ikahora kauga yo ndoya matatu ni ndagutiga mundu mega kari ya you know geria kunyumiriria geria kunyumiriria ona ko ndurende gukue ri tiga kugutha direct ni ndigũthiĩ na mũkebe ati aya wethiĩ na mũkebe waku ni rikumenya ũrĩa ngũka kaundu kau no wecirie ni kanini you can imagine riu kaundu kau no wecirie ni kanini harĩ niĩ no mũndũrũme ekwatako ego yake ri. So we have to massage your egos. Not to massage. You have to you have to treat your man with a lot of care. No nginya ko we sensitive. Ureta batigio kagenda ngirathi hando with care. Hando with care. No nginya ko we sensitive. No na mũndũrũme wothe. Easily breakable. Na mũndũrũme wothe angĩkaigua nĩ wa heart ego yake. Na nĩ wahũthia broti waragũrire kana gũkũ matua kana kũ. Kamuria wagũra desert-inĩ katwatwĩkire ngamĩra atĩ you know angĩkaigua nĩ wahũthia ũndũ ũcio reke ngwĩre no nzizi mũndũrũme ũcio kuma ũratũtwara kũu katwatwĩkire ngamĩra karĩ ngamĩra ũrenda kũrĩithĩria na kũu. You know mũndũrũme angĩkaigua nĩ wahũthia ũndũ ũrĩa areka ahingũra gatuka eka kaũndũ yani ũhũthie criticize criticize kaundu kau na atumia me maundu mene mekaga agaka criticize agacoka akanyarara. No nyita kiu kiu mandiko mauga atĩ rĩrĩa Baciti etirwo nĩ mũthuri wake rĩ akinyarara
no rukonda munyararire riru Esther ndange no ndanga hikire no tutio andu atene ni mahikanagia atumia ri in the culture ya East ri mari na atumia na ni metikagirio ndangiagire kuhika no uyu niwe wetereire kamweke gake no angiahikire tondu ona manguru mago nigetha muthamaki no ahikie mutumia riria maikagwo nganga magikumuthagwo thiku 40 maharagirio tondu no ahikie mutumia ungi you get no angiahikiriirio tari Muswatire ena anga aigana na guku South Africa tondu culture yao ihana uguo no angiahikanirie tondu culture yao ni yametikiritie you get koguo ri no uri ari riria mundu ri onire arega guka riria my best friends are there tari ndimwiraga atiri muthuri mukari thiini wa mucii no age kumenyeka muthuri mukari no tendete andu but ona tari ngore kwina ageni ni urehire ageni no thie bedroom jikare nginya mariuma na mathie na andu acio maticiye ndi mundu meciria I had some business I had some calls no mutumia mukari ndakwira ndangihithekaga koguo that is a thing you should understand ati riu maundu mara mega mutumia niwe wakaga muciiri riu nimo mau the kind of those kind of things muthuri we ngoro njuru tondu you know muthuri we ngoro njuru tondu kuri athuri onao mathiaga uguo ni maundu ma maisha ngoro ekarito hari na no wega mundu athie githondekaga ndugaikare handu hamwe uguo kugite thii ugithondekaga tia kwenda nawe otindikwo ta ndindiko andu angi tia kwenda gutindikwo thikagiria mutumia wakwa etagwo a helper na Ngai akuheaga a helper who is fit for you koguo mutumia wakwa akwira kaundu ri arumeri please listen thikiriria koguo muthuri ndindiko ri no wage kumenya ni ndindiko no mutumia ugikorwo utari mutugi nikio mutumia ragwo aikorwo ni ubangite kuhika umenye he maundu no nginya he maundu mamwe no nginya umage ona ko ni ukamona thutha-ini no nginya umage tariu akoni ni ageni mokire na ndwendete ageni that ka freedom gakwa kwenda ageni mokire no nginya matungate no hane no nzizi uga smile no te kwenda fake a smile no nginya uga smile nigetha ageni acio makiuma kuu ri mauge atiriri na mutumia wa Pastor Bull ni mutugi ni mutumia mwega you get ni mutumia wendete andu hau riu no mutumia eragwo akagira mucii but when it comes between me and my wife gutire mundu wakaga gukira uri ungi mucii wa mutumia gwakari ni image ya na kuria nja kuri andu tondu mutumia niwe wonanagia image ya family when guests come andu amucii ria moka no when it is between me and you gutire mundu wageire gwaka gukira uri ungi kana gutire umwe wageire gwaka uri ungi akunjite moko hana munyabara u ni worera you get koguo both of us twitikire gwaka na twitikire oria turathie nonzizi njira kuga haha na nigucokera mundu ti higa ati haria waigirwo kana muti but you na tuha Queen Mary wonaga atiriri andu makiuga atiriri ni uguo niguo hana ndungijenjia uragire kunjira njiki uguo niki ni ndingicenjia you know na tukona and now imagine kwanja tondu miaka ya mbere yakingo no wonaga ta hihi hena dalili and that ungirora maybe no turore ni tugakona statistics turore atiriri ihiko ici nyingi iraharaganira ha tondu maybe first year second year ni ugeragia kuona mundu uyu kidogo maybe you know hena tumaundu aragerera ukigeria kuria murie ugakigeria guthimira wa mugwanja ugikinya ri iri kigiki nduraga ogiragia you know so andu ingi moigaga atiriri my marriage went wrong no ni njugaga it didn't went wrong, it started wrong. Yes. Are you sure? Yes, it all started. Tondu let me tell you, nyumba giakwo no nginye korwo na muthiki. All of those that are kuhagaraga na started wrong. Ugiaka nyumba ni wega ikorwo na muthiki. No ni njokaga ngera atu atiri kihiko ni kiri stages. Na ni njiraga andu kuma mwaka wa mbere nginya wa gatano hau ni hakoragwo tubara tuingi no nsinzi. Niki wari na ndugu na Karanja na Njoroge na Kamau na ki sawa sawa nake muthuri waku ari na Rusi na Njeri na Njoki by the time atigenete na the relationship ya kabereri na ni akinyire gwakuri ni hakorwo na bara by the time mundu adimitete gwitu ni gwaitonga na ndoka kwa muthini ma utarabondi onaki ni hakoragwo na bara mwaka wa mbere nginya wa tugaga 0 years to 5 years watu chapana sana pale na nikio wonaga from 6th year nginya 10th year na ni andu ingi ngeraga muno tondu andu ara twaraniria nie mundu angindehera mathina every time ni ndimuragia how old are you
kihiko giaku ni kia miaka igana ngamwira tiga relax mtu wangu ngamutwara through stages cia kihiko kuma mwaka wa 6 nginya wa 10 na ni aerori giakwa ni ndiramenya ni meku agree with me ni kuhoragirira niki tondu mburu ni watiga andu ari othe na kundu kujuratindaga andu aingi ni mendia njia they adjust themselves muthuri uyu arakire wa kurara kirabu no to ni agia na mutumia ri akamenya ni agia na ki na mutumia akambia kuinukaga tene no by the time amenyete kuinukaga thaa 3 na arainukaga kenda ni gukoragwo na mugiano na nikio wonaga andu aingi hau mwaka wa 025 ni mainukaga kwao muno ukorera kwa neighbor ugacoka kwa sister yaku ugacoka kwanyu ugatinde ukiuga ndikenjero bigo uguo maundu ta mau but kuma mwaka wa 6 tukambia kuna muthuri ni ambia kwa admit yenyewe mutumia wako ena iteo so I need to relax ni ndirabatara ni muhe gitio kiria ngigiake nake mutumia ni atigana na Kamau na Njoroge na whoever ni atigana na icera riu ria turugi veji ni atigana na turugi veji ni admit atiriri ni ndiratigire gwita muiritu riu ndi mutumia wa mundu mwaka wa 6 nginya wa 10 andu ingi ni marelaxaga hau lakini wakora muitumia ena toto yaguthwo toto twana mwaka wa 6 nginya wa 10 andu makoma mena twiri nginya ona tutatu akambia kuga atiriri nguthie kuna ciana ithatu akahafu ku relax now ni otwera ka mundu ndukana relax ati ni tondu wa ciana relax ni tondu wa wendo ria wina guiguru ri muthuri ucio but when it comes to 10 year to 20 year na hu ni ho ndiganaro nyingi iri niroka yes na ho irokira muno stages na niyo jerethagira andu ungiga kumenya stage ya mundu waku na haria muri ni wamekura ni hotaga ku relax na kuhota kumenya mundu uyu na kuhota guikarania nake ni hau kafe ni ndirona nginya ihiko itarani na nginya mwaka thiko ici well ni hara tukugaga from 0 to 10 even millennials ndirona koja ingi ukaigwa ngai ata ona tutirikitie nginya gitenge gitano mutumithagia kitenge ona ndio ragikira ringi kiria wathitara kio athire kuhika tondu wa out of excitement mathire makibanjuka na kuu mathiete bash sawa mathire bash makibanjuka excitement igituma athia karare kwa mundu akihika nikio rona mwaka utarathira tondu ndwamenyete the purpose ya kihiko niki ndwamenyete your purpose in the marriage we wahikire ni tondu wa gwikora nikio tuko uhoro wa gwikora nikio rona mwaka ni urathira iri ugakora mundu ni athire no korwo andu ni mabuate uguo ndiroiga 0 to 5 years 6 to 10 years 11 to 20 hau niho mbu nyingi ikoragwo na nikio raigwa mundu aroima mwake mucie ena miaka 20 ahikite miaka 20 na ni aremwo kabisa niki tondu stage ya muthuri mostly ungitwiria andu aingi tukihikania muthuri akoragwo na miaka mingi gukira mutumia majority kuringana na uria goko kuhana no thiko ici ona ni kinaenda nini opposite ni kirathi opposite kinagarurani ugakora ru muthu wanake ni marahikio piu ni atumia ona tikuikio ukakora you are a young man but mudada ni mu yes miaka ni mithiangu no gutirikire mudada hau itanarigano gutiri mwanake young millionaire uhikagia mutumia mukuru muthini take back gutiri mwanake ugakora ni agurite V8 kana TX na akaiga biacara na andu 10 acoke athie we mutumia urauna nguna guku gicagi-ini atikoragwo mendaga othe mwanake aretha mundu wina kindu gutiri ona umwe na ndauga uguo itegwitigera gutiri mwanake ona umwe wina mbeca ciake na kambuni yake uhikitie mutumia mukuru macemanirie mwanake mutongu na mutumia ndari kindu ati ni wendo gutikoragwo wendo na no marekagia wega gutire kairitu kanini kena mbeca kandikitwo tano nzizi heana example ndangihiko tondu nake mitambo-ini uri wathi na guku gicagi-ini akagwa tu in love na muthuri wina baithikire kauga ndona mubaithikire uri aramicocera ndona ngai ndamurehe tauni hakuna koguo nie ndona uri acocera muithiki uguo akipanda akishuka akipanda ndarugamia ngari ndamwenda gutire kwaga kindu kiu tuiritu tutu nini no nginya kende muthee wina mbeca na anake gutire mwanake munini thaa ici ona umwe na njirwo hau mitambo-ini uwe mwanake muyu wathire na ngari yake akirugamia gicagi agikora mutumia wina ciana ithatu uragiikira na kukomborete handu kaburoti akibuoya ngoro yake ikigwa tu yenda gutiri ona umwe tutige gucangira ukora na tutige gukenerera ukora ni ru ni igatiriri mwanake mwithi na muiritu mwithi niki urathi kunywa mata makuru riu coka hari hau ni hau kwenda gutheria ngoro ikiriaga mandathi ngirorega kirierenda gutiri ngoro iraga kuria mundu tari kindu niki irari andu kirierenda
Gĩotire ngoro icio cianyu mũratũhenia iraria mata ma mũndũ ũrĩa wĩna mbeca nĩkĩ? Na nĩkĩo ũrona rutha icio na mĩciĩ ndĩrakĩka. Nĩkĩ? Tondũ rĩu mũthuri wakwa ngĩtũngana rĩngĩ for example na mwanake kana mũthuri wa rika rĩake na nĩ agĩcuhĩrĩire acio makĩrĩ na makari one na njame no kũringana na ũrĩa twareretwo rĩ na tumĩte icagi ĩmwe na nĩ athiĩte mbere ũguo nĩakinyũkĩtie makinya mũno agekora nĩ ate gwake abuate Kamau tondũ Kamau nĩ acuhĩrĩire kĩ mata makũrũ nĩ acuhĩrĩire mumama aya mama mekũruta kwa andũ arĩkũ aya Ngai nĩ akũmateithia niĩ ndĩrenda gũteithia ndĩrenda kwarĩria mwanake ũraigua atĩrĩrĩ I want to start my life you know ta rĩu rĩ niĩ I am a father of 3 boys I have 3 boys koguo niĩ ndingĩgiria maicanĩke no nĩ ndĩmeraga gũtirĩ ndũngĩthiĩ ũtonge ngũthomithie ũtonge ũthiĩ ũrehe gĩcũcũ na gũkũ gĩcagi-inĩ ũtarĩ kĩndũ atĩ ũtarĩ kĩndũ angĩkorwo woka nake tondũ ena mbeca rĩ niĩ nĩ njũĩ ti wendo wa gũtwara nĩ gũkoroka na ng'aragu tũirĩtu tũingĩ thaa ici ti wendo atĩ you know things have changed I can love you are not loving this man ni njaa uko nayo nĩ handũ wona gĩtoero nĩ handũ wona ha gũthiĩ kũrĩa koguo niĩ hakwa ta Pastor Bull kau ndaria ta mũtungatĩri rĩu ndiĩtĩkĩtie atĩ kũrĩ mwanake wendanaga na mũtumia mũkũrũ na ndauga mũtumia mũkũrũ rĩ nĩ kuga anake me 20s rĩ wanjie kwenda mũndũ wĩ 40s na 50s it is not true nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ and also society no are we open minded for these other dynamics share relationship iria iroka tutire turakenie hakwa personally bado rakinya hau tondu nĩ njũĩ reality tondu kwĩna rĩrĩ I know nĩ kũrĩ na reality na nĩ kũrĩ na dynamics tondu andũ aya marahikio nĩ atumia acio akũrũ they are our brothers they are our sisters and there are our children nĩ ciana citũ tondu ithuĩ tũtigĩtie ha tarĩu Queen Mary tũtigĩtie ha wakwa akĩrĩ university that's the thing tigĩtie hanini nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ harĩa tũrĩ rĩ ta bũrũri wa Kenya are we even as a culture as a society tagi kuyuri are we ready for these other marriage dynamics that are coming tondu nginya twina open marriages ithuĩ nĩ tũhikanĩtie na bull but twina open marriage what is doing by open marriage no ũthiĩ na mũndũ na kura na as long as dinamenya na nina gũkũ kuona no thiĩ na gũkũ na kwĩna maũndũ reke ngwĩre na mũtigũikara hau mũhingarithĩtie mwĩrora ati mũnge gũtirĩ maũndũ mũramenya ground ni chafu ni kubaya soko ni baya tugaga atĩrĩrĩ almasi mũndũ arerwo hata gwake nginya ũrahata rũkũngũ rwa kwene rũkaingĩra gwaku dust is constant dust is constant ũrahata rwa neighbor rũgoka gwaku Jesu augire atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ nĩguo rĩrĩa rĩothe waingĩra in Christ rĩrĩa rĩothe wamenya ũtheri wamenya direction we tiwe ndwagĩrĩire gũ transform ũhanane na ũrĩa kũrekwo nĩ andũ arĩa wagĩrĩire gũtigĩra nĩ moka to the light you get mwanake wa university angĩthiĩ arĩa gĩcagi tweragwo atĩ anga nĩ gathirĩ ga cũcũ karatũma mũtumia arware kĩronda no mũndũ ũcio ũkĩamenya atĩrĩrĩ oka ha Nairobi University rĩ athoma amenya atĩrĩrĩ cukari rĩ nĩ ũtũmaga mũndũ kĩronda kĩage kũhona no ithuĩ tuoya atĩrĩrĩ kĩronda nĩ kĩa ndĩra mũndũ ũcio ndangĩũka athome acoke gĩcagi ena that mentality erĩtwo no nginya okere mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ maitũ kĩronda gĩkĩ gĩaku ti kĩa ndĩra nĩ gũthiaga nĩ cukari kwĩna mũrimũ wĩ thĩinĩ waku ũtarĩ wamenyeka gũthiaga no rĩu na ithuĩ ta hunjia ta counselors rĩ nĩ kwĩra society itũ atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ tutagĩrĩire kũmwĩtĩkĩria in the name of COVID thĩinĩ wanyu we have to help the young people tutikũmũmena na tutikũmũjudge no nginya tũmwĩre the reality na ti gĩkĩ ũreciria nĩ kĩo rĩ ti kĩo unavyodhani ndivyo sivyo wanita na umudhania ndiye koguo rĩ society no itũtũmĩre atĩrĩrĩ na ngĩongagĩra kaũndũ Queen Mary auga kabata mũno niĩ okay hakwa njuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩhiko divorce free nĩ nyonete andũ mena mĩaka 90 magĩtigana 90 years magĩtigana tondũ he maũndũ marĩ mũnĩ kũiguania at that age kĩhiko mũndũ amenyaga ndũngĩ divorce mũndũ waku ũmwe auma thĩ athiĩ kwĩ baba na ikũrũka mwĩrĩ wa ikũrũka thĩ na roho ambata but every day ukamenyaga kwĩna maũndũ maingĩ maikaraga hau mangĩmũtigithania ũguo arauga it is true there are stages koguo o mũndũ stage warũgarĩ nĩ yagĩrĩire gũgũtũma tuĩke translate to something else tondũ tarĩu kũrĩa andũ maratwĩrorera tarĩu ithuĩ tũkĩra nonsense tũranagĩrwo hau arauga stage ĩno ya mĩaka 10 nginya 20 tondũ andũ makĩrera rĩ
nĩ mariganagĩrwo about each other. Yes, yes. Niĩ ndarora na gũkũ, mũtumia wakwa arora na gũkũ, is all about our children. Is all about our children. Harĩa ciana ici igoka tũtigwo na empty nest atĩ your empty nesters gitere giki gitiri kindu ri muranagia atiriri tondu andu meranaga atiri marira mwana wakwa akarikia university marira ngarikia guthomithia kambuco ni nga relax no kariganwo he maundu maingi wateire in the name of koguo every stage andu aria maratwirorera umenye ni stage wagire uko wi careful uguo turerwo ni Queen Mary every stage kana gega kenge that is a stage. All right. Haya twathi na mbere gukithini wa Kameme TV twari horo maundu maria maharaganagia ihiko na ririkano tugigithiaga na mbere no twandikire mawoni maku twikure live na wa Facebook na no haha thini wa WhatsApp number 0791084724 utwandikire hau your feedback, your experience, kiuria giaku nigetha tukorwo tugigithie na mbere o wega na hare thini wa *317# kunegeria shekeri tukirikire ni kunegeria muhotani hare thini wa gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings no gacagura between box number 1 all the way to box number 5 no gakorwo wi muhotani wa mbeca icio ci hau thini na no ukore ginya ciringi 500 *317# ucoke ukore we ukigera between 70 to 1000 Kenyan shillings icio nicio rekira ugacoka ugacagura gathanduku between number 1 all the way to box number 5 na tugaithie na mbere yo wega kuria mwena wa Facebook ni ndiramuona ni ngatho ni guthi na mbere na kuheana mawoni manyu kwaga kwihokana ni muraiga muno ni gucangeire uyu araiga Peter Buraiga ni quiet maundu moriri quiet ru quiet ni gudarigwa atiriri kwaguo no ukona abu anyway haya mahitia ma mbere ni kuhika kihiko before you get to know each other mutowaine kwanja thiku cia andu matirathuthuria and it's really bad wihokeku ni wagire aya mundu ngeraiga muhiki agutinda agichat na ex wake na wamuria kauga they are just friends ni arata they are just friends ngoda to address kaundu gaka Queen Mary tondu andu ni tuonaga ihiko igi paint like they are really a bad thing ikindu kiuru in that kuri mathina maingi ni kuri na membato na mikurukiro in fact ungiona andu makiaddress hi mathina mao makiaria probably a couple he uyuaga andu maiga agiko kiu nikio kihiko reke njikare ki ndiciko haya ugoka mwena uyu ungi waya hiko he na kuoru andu wona uria kuri andu mecingo and me free ukeririria in that muturire-ini ri he tutihindi tukaiganira fiu niguo aria mekuo marenda kuma na aria maimire marenda gucoka tondu na he andu migaga maybe ndiko sigo nataka kukaa hivyo but bona muna hunt yes you know koguo ri do we learn no twabata kumenya atiriri ukuiganira naki na what are your non negotiables kediciete uguo either we mutumia kana we muthuri yes yeah wa mbere uguo waiga kwina andu moimite hiko-ini na nyonete ona ingi mangoraga oimire ni tondu ni kumago na tondu ndarenda gitango acoka thie kuria jagakora ground ni tofauti soko ni chafu ukaigwa kwira woi Queen Mary na kabangu iria ndoi ngome iria ndoi ukira maraika maya maroka maga pretend breakups is iko hivi ma heart breaks ni nyingi muno niki ni tondu we urathie woimire ni tondu ni kumagwo kana woragia niri ungicogothwo nigethe ugacame maica mara mama singles tondu single mothers aingi ni magikoragwo na ni ukoraga ta hi mara enjoy muno makiuga matirenda gutangwo makiuga matirenda matitinda magĩtio thogithi matindaga magĩtio thogithi no ugakora we ni oima no in actual sense ena ni arabatarite gukorwo agiaka mucio wake athie na kuria agetio thogithi ni andu au manyitanite ugakora arakwira ni ndina relationship ya o muthenya ndirakorana na mundu mugeni na twakorana nake rucio tugatigana riu ni Queen Mary gwika athi ni tau ni aringi muno manjwe gwika athi ajoke gwakwa na ni oimire so ngoiga undu umwe haria tugire it went wrong because it didn't start right ni twambiririe wega na tugerie muno na ya makiambiriirie aria maku ngari ni ekurire mugithi ni umire ni urora stages ni ndiraiga na ni njiraga andu mana ni njiraga ona gwakwa ni njugaga I am not 100% but it is good you understand mathina ma mena mundu waku ri maroka niki
twi hamwe understand maroka niki na mago understand ate na kwaraniria andu ni matuikite ma stone walling muno ni mareka stone walling and there is another time I talked about stone walling here stone walling niki mutumia eno ndu arenda gukwerethera wi muthuri but you are not there muthuri nawe ni urageria kwariria mutumia waku na ni andu aria hitira mataririkaga ni aria meigaga ni akiambu ni ana ikuru ni ndi wamenya ndi mukabete ndihutagio akinyanga metha muthuri ucio ndangiaria ringi tondu arageria kwirwo we ni uri na mahetia agakinyanga hasturu akanja ati urera u we ni uramenya kuria nyumite we ngai nui wanyonete utuku kwina mairia ndi kwina mairia nui wanyonete thiguru mundu ucio ri muthuri ucio akaga chance ya kubaria gwake muthuri ucio akaga njira ya kuingi express na imana maugwi make kwendaga kwira mutumia koguo riria riothe wa put off mundu waku ni mwagira kanya ga gutigana ni mwaga na kanya ga gu break mucio wanyu wa keri nyamu ingi iratuma micii ithire na ni wega mundu amenye we wina muthuri na we wina mutumia uhoro wa responsibilities andu aingi ni marorira responsibility na nikio rona mutumia arora ni tondu ndarenda gwetio thogithi mutumia akajoini macingo ciacio menja ni tondu nierirwo nie ni huragwo nie ndigũikara hau ati ndugire mundu nie ni ngwandika maidi nie na maidi oka nie ndakaranjire hure nguo uka ni uraurira responsibility wina mutumia ukariganirwo atiriri na guku nja bibilia-ini ni kwari na Rachel na ni kwari na Lea niguo na andu acio riri simba walijipata kwa mume mmoja niki muthuri uyu etagwo ati ucio wahika ni Jakubu kana ri Jakubu ri endaga u utuku mugima ndamenyire no ri endaga akore akihika endaga Rachel nigetha no endu wa ngoro agikore na material things ndamenyire ucio things koguo ni tutigai kuri aruni mari thina wa thina no hau kiho turi na hau no ararehe thina ni tondu athuri ni marekura mena marea no irhali arabati gukorwe na Rachel niki we Rachel no wehereire responsibilities ndurenda gutuika mutumia wa mucii uraikara wi 50-50 maguru mamwe menja kuguru kumwe kwinja kumwe kungi kuguru kumwe wi mad na kio raigua andu ingi am married but single tondu niki yatukire ni riri married but available married but available ni wanyita na nikio rona ru marakigonga gongo guo na nikio athuri maroiga mbu tondu angiko wi married na wi available ri ciuta ku available to anybody who comes along your side twa hamwe micii igathuka niki responsibility no warira the same case applies to men ni marorira responsibility muno na niki atumia anyu marakwo maundu matari megana no gukunja niki ni njugaga muthuri ni na ni haha na ndigatiga kuga mundurume please be responsible ni atuke responsible hu ni andu akundegwa ma mutumia wakumira uma uguo ahiukirwo muno ngikoni urari school fees ono ngikuruma ni urari school fees ni urari rent hiukirwo muthenya umwe ndegwa taru muthi twi Nairobi thie handu boys inukiria mutumia aku tumaguta twa nice and lovely twa ciringi 50 si lazima unulie thau twi hamwe no waga gwika uguo ukorira responsibility ri ukamwiraga mwiri ni waku ri mwiri ni waku wewe hake maguta nie ngikuhikia ri ona ndwari na njwiri so what wikindithie tondu wa muhikire na andu aingi ni mahikagia menjete njwiri ni tondu ndarenda responsibility team national ugacoka ugakora muthuri wa hika akagwikirira mikwazo ona no wagutwara kwa family planning ni ndakwithie ndendaga tutu twana twiri na ni ndirona athuri aingi aciarire igiri tondu niguo marikanire kana higwendaga ni intimidatire mutumia wake agacoka ukaigua ena irathatũ nja kana ararera ciene tondu wira waku muthuri wombirwo we are responsible man koguo angikorwo ni waciarithia igiri na wakomandi uyu nie ndirenda igiri na ndirenda ugacoka ukaigua ihinda ria kinya ni araigua erunire tondu ciothe cia githomire cia githire murimo ni ciathire murimo na cigeta nyina na ni komandi na igeta nyina watigwo na mundu wa wira take tuhura muthi tumeka mumene arire na twambara ni murehia mwakua mami mwakua nginya baba mugathie nao mutiga gutiga baba guku baba ni arahinyirika ru akora athuri aingi ni ndirakorwo ni maundu maingi muno na guku andora mokaga counseling but leo tu maundu ma ciana isi munafaa ku agree kabla muone muthuri akoya kabagi orio niki giatuma kabagi akoiga mutumia ndandeithagia ni side yangi kusaidiwa nini ndandeithagia rent
ndandihithagia school fees muthuri ni ambiriirie riu gutarira mutumia maundu akorira ni marenda kurihithio ni marenda wanataka sana buru ugire turarie background mu ground kuhana ate atiriri uma giteine kia o pastor atiriri ni marenda kurihithio ni kurito atiriri andu angai maisha maria turaikara tha ici ri nginya thirikari yo yenyewe ona ageria gutenga ate kinya kuraigaga ni kuru ndakwira atiriri ni gutire iracanga bururi theni mahando ya roma matina ni njangite okora let me tell you people men are going through so much. Let them ask. Okay, listen, men are going through so much and what they need, when you are a helper, I am the provider, but you can help me. Kogo no jikaikiririe guikiriria ni kwega no ti gugiteithio everything mudurume ndagire ku relax ni nie njagire akoni ni cukuru ni njagire gukorwo haria mbere no ikondo na 3,000 na we no uhote kuona 5,000 ri join me tondu mwana ona icio nyingi ona 5 nyone 3 tondu riri ndigutura there's no way how do you know thina munene ngone ngona rucio kona igire ihirio ngenya 5 nikio marakuja moko if I am a responsible man if I am a responsible man tondu Queen Mary ni kwenda kumusupport handu ugire no nyongongerere augire things start wrong no njugire mundu titamuti kwi mundu mungeje nake ari the best but in the somewhere along tondu hari nyumba yapagio na muthingi mwega no somewhere along the way pillars ri hagoka fundi agathogothania hakaingira fundi ageka atia agahitania maisha no mucemani na wende na besha ngihota along the way futo wira biashara igwe urware ndware along the way ndirahura ndiru ciokora tondu ringi kuri mundu wacemeni ari honoke by the way na neguo na ndokire mani ahori ndiru ciokora nona tondu andu aitu nao ri mativaluate integrity murima andu amurima na rimwe inyu atumia ona inyu ri tukiuge tukiarie ri rimwe ni muratindika thuri muno nginya magekora makihura ndiru ciokora. It is my part of helping you. No I should push you to be the best. To be the best. This pushing sometimes is too much. Na mundurume aya andu atindikagwo na ungiona muthuri waku anjia gukira ne njundi mwira ukaingi ungiona mundurume waku anjia gukira ri na roko tukuri he handu uramutindika muno anjia kurora anjia kaide muiki ndimutindikire muno tareke tuthome feedback twenda kure bwana wa WhatsApp mena wa 0791 ile ugatiriri hi I am Vicky from Kirinyaga. Ndoa yangu inanichosha. Mume wangu haeleweki. He can stay a whole day without making a call. Hatuna connection na yeye hata kidogo. Sijawahi mshika na mtu, lakini he seems to have secrets, mostly kuhusu finances. Aiga ni muno no jetikirie ndimucokerio na ihenya gita tondu ni ki address mundu ndugo nyitira ogwo twambe kiu kingi anja yo nyitirire ogwo ngoretwo kihiko-ini kuma 1999 na riu ndi gwitu mpaka miaka iria akinyingata riu arenda kuhikania ciana ciakwa igiri ni mahikite riu gwika atia horera thome ringi ngoretwo kihiko-ini kuma 1999 riu ndi gwitu miaka iri ngwiciria ni miaka iri akinyingata riu arenda kuhikania ciana ciakwa igiri ni mahikanitie riu ri gwika atia ta ndeithiai haya samo twenengi kana icio okay we haya munyitirire ciuria icio good morning I have been in a relationship for 1 year and we decided to move in with my man and got pregnant early this year. After some months I caught him cheating with another girl. To an extent he bought her a house. I couldn't handle the pain and I decided to leave the relationship. He later married the girl who he cheated with. Sasa after amejua nimebamba nimezaa twins, I think nimebeba twins, he wants me back, yet akona ule msichana. He's insisting turudiane na mimi siko ready. Kiona nini yegosokia
angĩka mũtaramu. Huyo ni mimi nimeamua nikuwe kasura. Eti anataka kufukuza huyo msichana na wamekuwa pamoja for about 6 months. Should I listen to him? Na yet alinighost during my pregnancy. Nyabe jokie giki. Sokia. We all learn from our mistake. The first mistake, mudada. Wa move in na mudrume before you formalize things. That is how things started going wrong from there. Then kuhada niwega na dikuga at least akarikia na akage. That makes you think. Wa shock tukari rigi. If nurenda mucoka nuri, first of all sort out the problems that are there from the word go. Na ndakore responsibility ciake cia kurera ciana. Abai mutigithukanie wendo wanyu na ciana because here hena ciana na ni mahatha na ni megubatara ithe na nyina. Abai mu sort out maundu ma ciana. Makihikore muikare the moyori atire, do we really want to be together? What went wrong? Sit down na muikare the na mundu ukurutania inyuere o mundu. Mugi withanire na muigwe ngoro cianyu ni ikwendari. Muco but also kuhonia kironda kia nguraro ya cheating is very difficult. But there are children that are involved. Abai mushugurikire ciana. Ndiye kandi ndacokia ta mundu. Ndiona riu chamo Ndiona itukiretagwo riu uretagirwo nguikarira kigo uretagirwo maina gaikara au. As a woman, don't move in with a man. Atathite kwanyu. Na niyo mistake yo tureka. Ekete intentions. Twina ndagika 5 cia gucokia. We umucokerio uria wa nwanyita kiuria kiu. Ekuritie atia tondu giki ni kĩa ndakaria. Ekegeria kuririkana. Kiuma horo wa kuhika. Haya abotige ndarikana henake wahikite 1999. That one I remember. Wamwetwe thesha kiu kingi 1999 ciana ciake ni ngima. Riu ni acokete kwao 2 years muthuri ndaramwenda. Riu aroria gwika atia. Na muthuri arenda kuhikania. Yes, nenda kuhikania. Yes. Riu ri wa mbere ni wega ni tondu wa kunyitirira kihiko giake miaka iyo. Na hii kama hitia karia gatumire mutumia uyu arakare no kani. O kanini muno. Okay. Na muthuri uyu no aigua wina miaka 2 kwanyu ona ni ageretie agakiririria ndari arahikania ambo igatire niki in the first place niguo ndirenda kumenya na nikio ndirigatiriri tumahetia tutu twatumire uthie kwanyu ri no wega kwamba kwaraniria korwo no kuhotekeke muthuri ucio agie na gweterera hihi ngwihipu ni arakigua na nguhupu ni akiuma Kameme athikiririe giatiriri before nake aracite to the decision of remarrying again ni wega kwamba guthi kurimira niki giki giakosire ndigano ino itu na muthuri wake could it be ni stage ira tukugaga hihi ari hatikaine ya uhoro wa tondu stages iyo ni ndiuka haha so no sisi tuciare uhoro wa stages tondu ni iragia andu muno cia kihiko hihi muthuri uyo no korwo ari stage area twitaga midlife crisis true egiaga muthuri muno midlife ugakora muthuri we kimani ari o iguru muno guku no wa fifi nake mutumia ni hindi ararera ciana ici cia university handu hau andu makoma maheana thika road matinyitanaga na no wega makamenyaga muno nikio njiraga andu tiga kura ihinda riu abo murore ni tondu nawe mutumia no ugakinyirwo ni ihinda riu ha sausage waria mwiri ugi orugariri nake muthuri ni hindi arariha school fees kure ya university mutionanaga kabisa kudeti bi nikio giatumire muthuri ucio mukahitania mutumia acokire kwanyu mutiaranirie atanahikania ucoke kwaku wage mucie undu wa mwisho njuga atiriri kendarikana kiuria giaku mutumia uyo ndaragirio the whole day na muthuri anaonekana to secrets. I remember the question joke jaria mutumia ucio ndumire ni ruo gute kihiko kia miaka yo but ni ruo kugeria kuwota mahua makuite don't water dead flowers mundurume ni wagire ku make an effort if you try at wathi kumurumirira umenye niki na nirauga nenda na ni agwe wa kuingatira na ni akwirite na riu ningi nenda kuhikania by the let me tell you one thing abai mu rekedekie le horera wothe ne baokia crowd mundurume ni wagire ku pursue mutumia na if he has decided to marry please you have a life my sister you have a life wauga ciana ciaku kinya ni mahikete na makahikania wiyende maitu ajieri ukunege no reherwo indo ukarehagirwo kanyamu karia uria thakara Ngai agoteithia so kiuria kia hari mutumia wauga muthuri wakwa ndahuragira thimu true matina connection
thimu itu iki ndingituma muhitani na mundu ni kwa kuhurira thimu muthenya mugima because kihiko gitiakagwo na thimu kihiko ni giakagwo na andu gucemania you say umuthi ndiraria ground I don't have to call you as a man to show that I love you. To you as a woman, you know, call it. Tariu ira ndiratindire. We thrive on hearing. Ira ndiratindire mathiko ma brother ya Sir James. And I can tell you for sure. Ndiracoka ndauma hau ri kuria thomithagire ciana ciakwa ri nindahete responsibility ya kwaria kwa niaba ya muciari. Ndiragia ta pastor muciari tondu principal ni arucite mutumia wake. Etwa Mr. Watere na mathiko ni muthenya wa Thursday. Koguo ndiraumire gwa pastor Sani ndiratongoragia kuria gathinja. Marando manangeithi. Thank you. Ndirauma ndiroka hau. I can tell you for sure. Na thimu iria ndirahuragirwo cia andu akanitha nake I can tell you for sure. Ona ingenda kuria mutumia wakwa ndingira. But when you get a chance you call her. But when the days that I get a chance I call her. Secretary cia besha my sister. He mundu cio nafasi. Ukiona mundu arenda gukuhikurira maundu ri atumia ndimuhe thiri ri. Give that person a chance. A time, yeah. Adjust your mind ndarenda kunjira. Akoni twarira ciana ne tureka maundu ri ndwarithie maundu no mundu mehe mutumia wira nake nigetha ye mbia ciake andu akugio ni cio ri ona ndina cia kwarega kunjira itapanga maneno ukikuwa nako njitagwo pastor Ndegwa Bull ngoragwo Ruiru haria bypass kanitha itu itagwo Jesus Elevation Center ugikauria pastor Ndegwa Bull ukaga Kameme hau ugo stage andu athuthi ni ukukona na Sunday ya mweri 3 ni tugakorwo na singles connect muke tumurute na tumuhoere nigetha mweharirie mundu ria tutarenda ku no mundu mutiganite na mundu wake 6 months ago I call me rita tuti methiru ndugageria ukuhiriria ku ndugageria ukuhiriria ku you are damaged wewe damaged kaundu ni tukamwita muthenya wa ida ria kuhoda na rio muthenya wa Sunday ngakorwo kuria gwa Queen Mary PCA Canaan okay ko niko ngakongeria maundu maya Canaan iko murera no tuketuone kuria baba angetutaria anyway ko niko ngakorwo namba ciakwa cia thimu ungikorwo wina ibataro ngoragwo kanitha-ini umuthi na ni nyonaga andu 0721 151 743 jokero ringi 0721 151 743 Facebook Pastor Ndegwa Bull kana Ndegwa Bull Kenya, TikTok Ndegwa Bull ona YouTube no Ndegwa Bull kuniko tucemania ngai amurathime na mwathani aromutongoria. Queen Mary thank you na turirikane hindi ria riothe tugukorwo tugiaka micii riu na hindi ciothe nditaga Queen Mary na ni mutarani wanyu na no gikoragwo ndikiri MC na ni ngucokia ngatho ni tondu andu ni mandutite TikTok makaruta Facebook kura magakenio ni wira wakwa makahe wira wa MC makahe wira wa Cake Matron ni ngoragwo na office haria ri center next to Nips College ya personal counseling or group counseling ugienda kunyona ni 0725873074 na this Saturday ndirathie kuria parental blessing ya madam uikaraga UK arahe wira ucio tugakenia ciari tutire tukimahumba kuu ni ndutaga wira ucio na ungienda kunyona nyona TikTok Queen Mary, Facebook Queen Mary, YouTube Queen Mary official. Namba yakwa ni 0725873074. Asanteni sana. Thank you very much. Twe mathaini mene ma mundu gwitwo Kariuki na Wangari na ni ngatho muno Chamu na team yaku na mundu gwitwo my producer Mushai. Thank you very much and nawe mwiroreri your feedback gutwirorera kwaraniria na ithuĩ gutwandikira ni ngatho cia mwanya muno makiria. Nguritirihana kuga atiriri ihiko ni wira kurutana you have to stay together murutanire wera na mumenye kiria giatumire mukorwo mukiri hamwe. But one thing I want to say, when men tell you something, believe them, they mean it. Ni ithuĩ tukoragwo twĩ mbura matu mũndũ mũrakora ndarakwenda waitikia tuonane muthenya wa rũciũ. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza